Nyĩmbo cia kĩgoco kĩmurutio nĩcio cigwathanaga thukuru-inĩ wa gũthomithania kothi cia moko wa Olkarau, kũrĩa etĩkia a kanitha wa Kũrinũ manyitanĩire igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho. Igongona rĩgwĩkinyĩtio nĩ kĩhĩri kĩa atongoria na memerekia a ceceni ya Inooro FM. Na gĩkeno kĩnene nĩ kuona Ngai no amũkinyia na nĩ tũkwenda kũmwĩra atĩ twatinda tũgĩtheria raini haha nĩ gũtitagwo njega wa gĩthĩnji Tego wa Ngui wa Kamejo na niĩ ndĩ mwonjoria nyendagia Inooro ngoragwo rũhonge-inĩ rwa wonjoria. Eso nĩ mũrĩithi ĩtũngĩgĩũka mũndũ nĩ tũgũthioma nĩ tũkũruta raini nĩ tũkũrimba saika nyanjĩrĩria haha nyanjĩrĩria kũmĩona igũrũ na nĩ na raini ũyũ ũkũingata ndarĩ nayo. Getagwo mwana wa Inooro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ na gũtangĩrĩ ũkũingĩra kũmwĩra mũrathimwo nĩ Ngai. Mũrũgamĩrĩri wa ceceni ĩno Wanjikũ wa Gĩtonga agĩtarĩria gĩtũmi gĩa gwĩkinyia gũkũ. Ceceni ya Inooro FM muthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno mũno tondũ wa kũnyitanĩra na Akũrinũ othe bũrũri-inĩ handũ marũma muthenya wa ũmũthĩ magĩũka kũrugũria sako yao nĩgetha mekũrie kĩwonjoria kĩũrĩmi. Rĩrĩa tũrĩ kũrĩa mwena wa studio tukirorera andũ nĩ tugaga twĩna thikĩrĩria na erori no tũkorwo na kanya ga gũcemania nao no ruta muthenya wa ũmũthĩ nĩ watũhe kanya kega mũno ga gũcemania na arĩa matwĩroragĩra na arĩa makoragwo makĩrorera maũndũ marĩa tũkoragwo tũgĩka kũrĩa kwa Inooro na twakena mũno na magatuonia wendo mũnene mũno na magacoka magatuonia atĩ nĩ maũndũ marĩa twaragia na twĩkaga nĩ maramahutia na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe. Oho, eranĩire wĩheani wa ceceni ya Inooro FM gũkinyanĩria matanya ma macambĩki na njĩra ya gũthikĩrĩria tabarĩra cia motaro, wĩini na mathomo matiganĩte marĩa marongoreirio kũmanora. Kwĩrĩra macambĩki Inooro FM o rĩngĩ tũtamarekagia no tũgũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra to mũthĩ tu hĩndĩ ĩrĩa othe marĩtwĩtaga ithuĩ nĩ tũrĩkoragwo ho. Nĩ ĩkonania ũrĩa Inooro rĩkoragwo rĩtĩkĩtie atĩ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana na nĩ wega mũno. Arũgamĩrĩri a sako ya Ridima hamwe nao mũikarĩri gĩtĩ wa sako ĩyo Daudi Mararia marĩ na abitha wa ũgendi thirikari-inĩ ya Nyandarua magĩtarĩria bata wa kũmbwo gwa sako ĩyo. Tũkĩte nĩ ũndũ wa kũlaunch sako ya Who is the Redeemer. Who is the Redeemer nĩ ta kuga mũkũrinũ. Gĩtũmi gĩa kwambĩrĩria sako ĩno nĩ tuonire andũ aitũ kuma tene nĩ makoretwo mena thĩna nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, mĩonekere ya mbeca nĩ ũndũ wa kĩhumo kĩa wĩtĩkio wao, mĩonekere ya mbeca ĩgakorwo ĩna thĩna. O hamwe na Akũrinũ atĩ haba na haba hujaza kibaba reke tũigage kĩndũ kĩnini thĩinĩ wa sako nĩ tondũ nĩ manyitagĩrĩra mũrĩmi ũrĩa mũnini mũno. Muoroto wa kũrugũrio gwa sako ĩno ya Ridima nĩ kũhinyĩrĩria mũingĩ bata wa kũigithia na kũiga mũthithũ nĩ ũndũ wa rũciũ rũtoĩkaine. Ngĩribotera Inooro TV kuma Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.